Miaka-inĩ igana na mĩhĩtũku rĩrĩ gũkoretwo na moritũ ma ũrĩmi maumanĩte na ũcenjia wa rĩera, andũ nĩmakoretwo makĩhoka ũteithio wa irio thutha wa kwaga magetha. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio, gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Laikipia hamwe na mũnini wa gavana Reuben Kamũrĩ na mũmbunge wa Laikipia rũgongo Sarah Lekorere mahinyĩrĩirie bata wa gũthaganio kwa mĩhang'o ya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa irio. Inclusivity is a key agenda nĩgetha tũkorwo tũgĩkiuga atĩ irio nĩtũhota gũkorwo tukihe andũ aitũ. Mimi kama Deputy Governor Reuben Kamũrĩ ngakorwo ngĩkena nĩ nginya governor mibango ĩrĩa menene mũno akoretwo nayo gũkorwo atĩ nĩ ara support all those programs atĩ county itu ya Laikipia no nginya ĩkorwo food secure. Na uwezi sema chakula kama hujaguza mama wa mashinani, maana hawa ndio wanashughulika kufuga ng'ombe, mbuzi, kulima shamba, kuhakikisha kwamba hata wale wako katika miji kubwa kubwa wameweza kupata chakula. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya Laikipia Koinange wa Wahome, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa nyiti itemi ũrĩmi-inĩ. Atumia na arĩmi aitũ marĩ na wendi mũnene mũno wa kũnyitanĩra na mũndũ o wothe ũngĩkorwo arĩ na bata wa gũkorwo magĩka maũndũ marĩa mangĩhota kũrigĩrĩria ũhoro wa riũa rĩrĩ rĩnene, ũhoro wa maũndũ mahinda ma rĩera gũcenjia, na nĩtwageria gwĩciria ona ithuĩ twĩ ta thirikari nĩtũkũhota kũnyita itemi na nĩtũkũhota kũnyitanĩra na aikari aitũ a Laikipia. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ya Kenya kwanza, kwa sababu ya ile slogan yao ya bottom up empowerment. This is the real bottom up. Targeting the rural woman is the real bottom up. Oho mathingatĩte arĩmi gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia maaĩ nĩguo kũgacĩrithia mbura ya gũteithĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩmi. Tugerie ũrĩa wothe tũngĩhota ũhoro wa mĩtĩ, ũhoro wa marũĩ maitũ kũhũa, nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩũnyita na hinya ũrĩa wagĩrĩire. Kũrĩa ningĩ maaĩ matarakinya wega, kũmwe nĩtũreka water tracking nĩgetha maaĩ magakorwo magĩkinya kũrĩa kũngĩ nacio borehole no tũrenja. Ũhoro wa dams ona cio ciothe no tũreka. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa mũnene Laikipia County ĩreka ya gũkorwo atĩ Laikipia to be a food basket for all of us. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Orjabet kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa irio thĩ yothe, mĩhang'o ĩrĩa tabarĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Growth Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.